Nditimurano na njikanirio ya mĩario nĩ yumĩririe wabici-inĩ ya kũrĩhĩra ngari iria ithiaga ng'endo ndaya ya Western Express gũkũ Nairobi, rĩrĩa athii marurumũkirwo nĩ marakara na gutetia urugamiriri wa kambuni ĩno. Athii marateta kũigwo mathaa maingĩ ona thutha wa kũrĩha marĩhi ma ngari na kũheo rĩthiti, gũkũ makiuga kuma rũcinĩ matirĩ maronio ngari iria magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nacio. Nikaambiwa nasafiri saa 2, nikakuja hapa 6, kufika saa 2 nikapata hakuna gari. Kwenda kuuliza huko, mwenye nilienda kuuliza akaniambia wewe shida yenu muende muulize huko. Hakutaka kuniongelesha. Kuja baada ya masaa mawili gari na kuja, until now hatujapata gari. Maugite ni mageretie kwaranĩria na urugamiriri wa kambuni ĩno no maraheo itũmi itiganĩte, amwe makĩrwo ngari nyingĩ irĩ barabara-inĩ na wangĩ makĩrwo ngari iria irĩ kuo irĩ na thĩna na nĩ gũthondekwo irathondekwo. Basi tupatie pesa yetu tuende pale pengine tubook gari nyingine. Wanakataa, wanasema pesa ishafanya nini? Ishaenda kwa bank. Sana shanga kama pesa imeenda kwa bank na mbona gari hakuna hata safiri basi. Amwe athii maugite mararĩhĩte muthenya wa ira nĩguo mohe thabarĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũkũ magĩtarĩria ũrĩa mekũrokete marĩ na matanya, thabarĩ ĩrĩa maugite nĩ tetĩrĩte. Mimi aswa kivyangu mimi nilikuwa nahitaji kusafiri, sitaki pesa, nataka kwenda ona kuhana ũguo nĩ kwĩyumĩririe ndũgamano ĩrĩa nginyagia ĩcũngĩrĩirie bara, rĩrĩa mũthii ũmwe augire no nginyagia acokerio mbeca ciake, ũndũ ũrĩa wambire kũrũgamia mĩhang'o nja wa wabici ĩno. Gũkĩrĩ ũguo athii aya maugite nĩ manogete nĩ gweterera, rĩu makĩenda kambuni ĩkorwo ĩkĩmacokeria mbeca iria mekũrĩhĩte nĩguo makorwo magĩetha njĩra ingĩ cia kũinũka. Nilikuwa nasafiri kwenda Mumias, nilibuku gari ya saa 9 hii jioni. Sasa kufika hapa naambiwa watu wa saa 2 bado hawajaenda. Sasa nashangaa mimi nitaenda ama sitaenda. Nataka nirudishiwe pesa zangu. Nimechoka kwa sababu nimechoka kukaa hapa, hakuna choo, na nunua choo kuanzia asubuhi, na nunulia mtoto na nunua mimi. Arugamiriri a kambuni ĩno na arĩa matanenda kuoywo nĩ mbica cia kamera maugite nĩ marageria gwetha kĩhonia gĩa thĩna wa ngari ũrĩa wĩyumĩririe rũcinĩ, gũkũ makĩũria athii magĩe na ũkirĩrĩria na oho makĩranĩra atĩ nĩ megũkorwo makĩhingia matanya ma athii. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.